Ikundi citarĩ cia gĩthirikari na cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ cireganĩte na mũbango wa thirikari wa kũheana ibandĩ cia kĩrĩu kana Maisha Card. Makĩaria gũkũ Nairobi atongoria a gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC nĩ kĩorotete thirikari nĩ kwaga gũkuruhania Akenya harĩ tabarĩra ĩno ya ũcenjia wa ibandĩ. Current efforts of the government to develop digital ID are cascading dangerously towards the pitfalls that stalled Huduma Number. Mongereire Maisha Card ndĩrĩ ngũrani na Huduma Number ĩrĩa mareganire nayo igoti-inĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Walitu approach tutoe case na sisi tukawaambia na condition yetu hiyo team itakuja na memorandum ambayo la kwanza reason kwa nini Mnubi anakuwa vetted. Lazima tuwe na good regulation na good policy, sio regulation ambayo wabunge wetu wanaenda kutoa huko. All the legislatures are in the pocket of executive. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩandĩkĩire mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok makĩenda mĩhang'o ĩno rũgamio nginyagia mateta mao mahingio na kwaga ũguo macoke igoti-inĩ. Leo tunauliza rais wetu, Rais Ruto, unakwenda ku roll out maisha number roll out ambayo ni kitu kizuri sana. Sisi hatuko hapa kuja kupinga unachokifanya, lakini tunakuambia rais, heshimu sheria. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wa ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu kana Maisha Card na mũigana wa ciringi birioni 1 arĩ njĩra ya gũtungatĩra Akenya na ũigĩrĩrĩki. Kwa namba ambayo iko kwa birth certificate, ikuwe namba ambayo itatumiwa kwa shule, ikuwe namba ambayo itakuwa ID number, hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA pin, itakuwa namba ya kila kitu. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok hĩndĩ ya rĩanĩrĩra rĩrĩ oigire ihinda nĩ ikinyu rĩa ibandĩ cia kĩrĩu na kũria Akenya na honge ciothe cimanyite mbaru. Nasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Mahakama pia iko katika mfuko ya executive. Tutarudi huko huko watuchape, ama wakituchapa wanatuchapa kwa hasara yao wenyewe, wakitupatia wanatupatia kwa faida ya mwananchi wake. No ikundi ici ciugĩte data na maũndũ ma Akenya mathiri marĩ ũgwati-inĩ na wagi wa watho wa gũcigitĩra, makiuga ndũrĩrĩ imwe nĩ cikũigwo keheri-inĩ. Tutakaa nadhania next month timu yetu nzima na tutaangalia loophole ziko wapi, mawakili wetu wataziseal zile loophole, tutarudisha tena mahakamani, maanake it's just a matter of changing from Huduma to UPI. Tutarudisha pale pale mahakamani, alafu tuone kitakachotokea. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.